MCA kajiraga sande atiriri Friday kari ya cia Kiambu Road agicia kindu mathama thaa 5:30 mbere ya kainukite thutha business cia kiriari cia county ri agicia no gakagere handu to ni Friday ri ni Friday ni yakire Friday thaa icio ni hwaini utuku thaa 5:30 utari gutukue gitiara ugaga atiriri gukinya kwa nyina wanya guthie inyanya koguo ndina mathaa maigana matatu ndina mathaa matatu ma gukena wanyita ndina mathaa maigana matatu nikire Friday ni maundu macio maingi Friday ni maundu nituga tuinathia tukina rumbo rwethagwo ni ngwe yaura mirigo yothe miritu nigetha ngota gutonya Jerusalem ka Jerusalem tonya gugu muthuri niguo so riu aje atiriri sande haria atonyire ri arikia kupaki ngari ri haria kionirio apake ri acokire akiona uria kumupakithagia ri ona ni atia kumwira coka thutha akimwona atengerete wanyita akirigwo kagwathia atia na mbere nake ri agicira no agakiundu giakaja gekika koguo na ngari handi bureki na akihoria injini na matawa na kiuma tondu agiciria no agakiundu either thigari yo ni jitigire kana meici na ba thigari na meici koragwo imwe ya kumetigira ugathi kiundu kia muthemba rito cio riu egeragia gwiciria uria egwika akinya haria hakuhi na haria onire mundu ucio inira kona uyu wa soja ri akiona ni bara yariho wanyita yahikie ri ametagwo petite wamona petite acio indo njega cia bururi witu wa Kenya ni magucanitie njuiri mamburanite makianaga nguo iguru bara yo ni ukaga wega wanyita aria maramatigithania maroneka ta matarenda kumatigithania ugitigithania bara ya mapetite ndwega araihu nirwo mona makinaga njuiri kana magacoka mamenja ukona ni hindi agira biu nena kiratu kiria kia mukanya wigana o ni atagira gukira Isa Jumwa undu ucio nja njuiri akagira gukira Isa Jumwa na mate marwaga ajira gai se mugonithia hike mundu ucio muratha wakwa ni MC wa Kiambu MC wa Kiambu county wow se mugonithia hike cio reke ngwire amamburanite riu ri nihaikinyire handu aria mambite kuma mbere kumatigithania ri ni airitu wenzao no airitu wenzao matire na mahinya ma kuhota kumarumia athie kumunyita u ageka uguo nake akatuguga na kuwa akagwa no ni hacokira wi ukajamba ciganona makimanyitha makimatigithania ranyita riu MCA murata akwa ri athikagiriria tondu marumanaga na githungu hatiari ciugo cia gikuyu marumanaga na githungu rumi ndito kata wi utangimenya kona ngorumo tari mundu angigwita imbecile ukamwira kamageni ithiro guciandikira thimo mundu witha imbecile ugecia ni gukurathima kana ni kumurathima murathima kana ugecia ni gicaina kana ukamwira explain kana kurumana kamwira come again what is that na uko andu marumana metanaga huka na kumetanaga imbesa ucigo iria ndito kuringana na MCA akihe uhoro ngira makai riu agikikuhiriria tondu ni leader nigetha akimenye niki kingikorwo gigithii na mbere ithuku kiria maragia ri o enyewe ri ndanyitaga maragia na yenya biu no iretu aria kiri maraigua conversation icio ciari cia githungu hatiari ke kana ki ni githungu kiaragio riu ri arume ari magioka andu ani mambe meke atia mundu igwo kando yake ndukimenyeke kiria kaja kirathi na mbere kiragithie na mbere murata akwa agikuhiriria nigetha aigue na akigua riu nake mundu ugwitwo wanyitite uyu mweri aikimura na aikimwita nginya na ritwa akimura you don't have to do this no this is too much let's just go home wanyita riu aikena kumenya uyu no
wanyita uyu no uria nake mwana uria no no ne njiraga atiri ne njira atiri sadi athikagiriria tondu we githungu kiu ni giathia na ihenya ndwe kura kwa matangi biashara biashara kuria bunge ni githungu kiraiguika kiu kerikeru mo kiu kerikeru likiro nginya wari githungu kota ku express na kio exactly yes handu te kugweta duodenum githungu kiria understand kira kuona yes ni athikiriirie na ngigua atiriri ahiki acio eriri mekurwaga yes na kiria gigutumaga marue ri ni tondu wa riri ona uria uraruirwo ri no uria uraruirwo ri wanyita uria uraruirwo ndari hau wanyita na tiguthi athire aca ekou kou thiini no kirabu thiini ekou atie kou no uyu umwe ri etite umwe mundurume ucio etite uyu umwe ndetire ucio ungi wanyita no uyu ungi ri uria etite ni ta uria how do I put it now both of them are friends the girls are friends no muthuri ona uria uraruirwo ri twambe tukati the long story short ri hatire mutumia wake hau ni mutumia wake nyumba mukari nyumba wanyita no aya ni arata uria wokite mbere ri uria wetitwo ri tiwe meini meini no acokire riu guka koguo uyu ni murata wa meini ni amuragia kamuria how can you do that to me how you're my friend, you're playing with my boyfriend. And then, is this what you do to a friend? Imbecile. MC ageciria ni amurathima kirathimo amuti kirathimo amutigira cigaige bathe mundu angigwita ri umite na gutumaga ri ni ogwiciria mundu ucio kana wambo muria explain kiakiuga gwita kana mwera amenyo kumucokeria hold on I have a dictionary in my phone hold on you have got what is the spelling of that word do not insult me again before I look let me check yes siwele ziare kagio hau acokire oeriri magigethie mathire by the way o mundu akioya mataka ya wake agithie umwe ethirio kiria meini ndio yari na ngari onda muria kimuria mathire atia kija meini no ari na ngari akoi agurirwo ni muthee ngari nake uyu murata we akiona agiuka akihenio ni muthee nake akirwo tondu riwe wagititwo uyu tari ngari ko ni bypass ri magakuria mari eri we mundu mebe mari eri tena gita bypass yacio ukigua cuba igerete guku mitwe iguru bypass shu no we kodo kona decoram na decoram ukigua mundu amwira atiriri kana iga atiriri okay fine what's the problem with you now what's the problem yes so what ukigua come please make her go home how to please make her go home security bouncer ende bouncer siko ko udo ile githio ko gwe ile seraga cina thuti cia black exactly yes na mudrata kya buro ndiko tithia goti baba tiroaka maruthirwo nja magithie kwika ati koroira nja gukonyanira njuiri kuu ko mathire gukonyanira njuiri ndio mwene ri we no mehua kwara ikurukia kaiga polisi akwa ni cecire ikimane adagi makurora atrambire rake bayaro ciro makaria uriga MC ndamire agutoka yes wala ndamenyire no asa aja ndaikaria kuu geikagia maitho tona mahura kuna
Akiaritho kũu. Ndiĩ mire menyete mwene andũ acio mau. Yes. Kone bypass ũkoragwo wĩ mahutu ti nginyawe. Ũkakwĩrorera rĩ. Uga mũrego ngari yakwa nĩyagũgacuma. We, kama mnapigana msipiganie hapa utakonga makanisa wenyewe. Oiwa, kagera kemindo. Eda no muikiora ugo. Kagera kemindo. Eho airetu haguka kuruganio guo ri. Ati we uthiaga na murata waku kuona boyfriend yaku muthe waku ri. No ndwe no mukagu utangicenjania. Yes. Ndwe yake ti permanent. Permanent impressionable. Agere makazi ori ba. Lakini hata contract. Yes. Contract yake thira. Na mundu ucio no arakirehaga andu angi. Urona ta mangĩ wa wĩra ũcio na kandarathi ya thira. No kona ta marĩegega kũmũkĩra. Kiroko na ndũngĩtinda ũkĩrenew contract. Yes. Alafu nere naho nĩrona kũrĩ ona interest onakuo. Exactly. Nĩ ũndũ wa ũrĩa amũganĩra ũrĩa mũtiritaga. Alafu yes. Na hĩndĩ na moranagie rĩu harĩa harĩ hega rĩ MC akĩnjĩra rĩ anjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa aiguire rĩ airĩtu aya marĩ erĩ rĩ mathomeire the same school in South Africa. Yes. Koguo they are buddies and they are close friends. Yes. Na rĩu rĩ nĩũkiuga atĩrĩrĩ kaingĩ na kaingĩ kĩrĩa wendete rĩ nĩ ũkoraga nĩ mũkoragwo na interest imwe kĩrĩa itũmaga mukorwo muri arata na mundu nitiguo. Yes. He maundu interest ituma mwikome best friend. Mwikome best friend. Interest ikoragwo mostly folaga imwe. Exactly. Yes. Na riu angikorwo o netwikire no nĩ interest yake ri possibility ona yo kuona yo nĩ interest ri what's the big deal? Kai iko juu sana. Si ndio? Sana. There is no big deal. So that's exactly what happened last weekend. And I think life has to move on. Yes. Na kwa andu matarake kana cukari iguru kana nduri iguru. Mareta na imbesa yo. Ndikyo MC okire nakyo. Kujuria kiu ndiki. Mweona ni ndiwe. Ya Google make Google your friend. Ati imbesa yo. Yes. Ai, aji wa irubana go cia githungu andu ngiciota. Ndwere una ithuĩ githomo kĩrĩa tũgĩthomithĩtio kĩa DB. One. Kigo kĩu ona ndũrĩ wacemania na handũ nakĩo nginya haha. Ndino ngeria githungu ri, kwĩria na irumi ũgarũragĩra Gĩkũyũ. Nĩgetha igĩe na punch. Ona korwo araruma ndaramenya arĩa mathiũrũkĩirie maraigua ri. Maraigua nĩ mũkĩra wetana. Mamenya wĩ pro mwena ũcio. Wetana the devil. Ya. Akaiga itiaramũrumire ma. Ocio kĩamũruma na gĩthũngũ ithuĩ tũtigua kĩrĩa amũrumire. No ũrĩa witũ. Amũrumire amũrumire reke ngwe niĩ takiugaga nĩo irumi ũguo. Nĩ amũrumire. No nginya ũgarũrũke. No arĩa nĩ gĩthũngũ gĩtheri. Yes. Gĩthũngũ ndĩrakwĩra ngata kĩngĩruma no haha thĩ rĩ. Kĩruma no wega. Ona nĩ ũka kũnjĩra atĩrĩrĩ. Hena kiugo ndaigua. Marumanire ndĩrehera tondũ ndakiguire tarĩ kĩnjaru. Ningĩ irumire ithuĩ tuoĩ nĩ icio cia gwĩtana mĩnyama na gwĩtana the devil. Rĩu nĩ kwagĩire ingĩ rĩu gwĩtana body parts cia tũnyamũ tũngĩ nginya tũtire iroboto. Ngĩnjĩrĩka kũigua arumanĩte nyamũ ĩtagwo konokono. Kamũruma na body parts cia konokono. Hau tigarĩte ha ũngĩrumana na mũndũ ũcio mwĩrĩ atĩa? Ũyũ no nginya mwĩrĩ wamũtigĩra Ngai. Atĩ we ndagũtigĩra Ngai. Ndingĩroga makũrumana nawe rĩngĩ. No rĩu wana ũcio naguo ona andũ aya nĩ mekwenda matige. Ndũngĩtinda ũkĩrũĩra mũndũ na tiwe main mũke nyũmba. Mũtumia ake nyũmba. Nyũmba. Ningĩ kwĩ andũ matarũagĩrwo by the way. Ũthiaga wa mũkora ũrĩa ahana na ũrĩa ahana na aikarĩte rĩ. Ũkamwĩra ukamugeithia ta mundu mutari muona nayo ona it's okay. Umwira hi ni tondu kumwirigireire akada ukwirigireire hi tondu mundu ucio na micike na iri na guku no kane bypass no mea cira era nene ni cuba na mukebe okoera kunywa mukebe Ala barozi. Ukamea ni cuba na wena micinga iri na wacoka igware kena ena dereva na bodyguard gari na mutokaya uigana hindi kuremete. Yes. Ucio kamwikia ciugo hau.
egũkũratha no kue na gũthondekwo ũthiĩ mũthitange na gũtirĩ kũndũ agũtwarwo ũkerwo ũraumire ngoroba igũrũ kau nĩko kararĩa nowadays andũ anyu matũre mũga marenda justice gĩkike kwĩre aguo gũthimĩra amenya na mũndũ ũrĩa ũrandĩti ena mũthemba nĩ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ mũndũ wa mũthemba andũ acio matigiagwo aca ndakora koyo bara imĩte rendi igũ nĩ ripe yongĩreka na andũ gũkũrĩmu ngari yake ya gũthirwo gĩcicio ona ethage ndarama rangi tokaga ĩmwe mũtumia wakuire ndio ũkambia kũrora CCTV ũnjĩrage ũkanjĩra atĩrĩrĩ tamakama niĩ ndĩramakire biũ andũ maire tamakai ona koima mbara tamakangĩte yakuirwo nĩ mũhiki ona nĩ aroneka biũ na nĩ mũtumia wikangĩtie mĩaka akĩmĩkua akĩmĩoha nginya agĩikũrũka stairs arakĩoneka ũkagũria atĩ nĩ mabiũ gakorwo gũtarwagwo aca irabu icio especially icio irakwo area ya Kiambu Road tirĩ mbara na rĩu kũu thĩinĩ ũkoraga bonsarĩ ũkũikarĩtie ũguo wagĩcerangaga kũu mbara ata kũmĩkora backyard ũkoigua atĩ maroreria kĩ ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ aikara harĩa irigũ aikara irigũ-inĩ harĩa njikaraga ĩtigithanagio nĩ mũthama atĩ nĩkĩega ndangĩikara irigũ-inĩ harĩa njikaraga atĩ kau nũ ũtoĩ handũ hau njikaraga na agaikaria mũhiki wake hau ndoka ndamũria nĩ baba njũru ũgakori arora-rĩ ũkona nĩ rungu rwa irigũ nĩkĩo marorania rĩu nĩ ndĩtakĩ kĩu morania karũo ria wakora skrini yo yenyewe yo yenyewe tu skrini ĩgatũma ũhorere ũkona gũkũ ũngĩruta mbara mũgũnda wa babanyu no ũgũthiĩ skrini skrini ĩgagwĩkĩra guoya tu thiĩ bypass ũgakora nĩ ga 24 inch ũrageria kuoneka nĩ amathaka ndũrona wega nĩ kĩĩ kĩandĩkĩtwo harĩa kana kwa mũthamo ũikarĩire bench nĩ ũgwĩtigĩra rĩu ũria mũthama mbaũ icio karĩ cia mbeca cigana na mbaũ handũ ũrakaga ũramomorire ũgwetia gĩtĩ gĩaku tu na mũrũe ngwĩre no rĩu hau ngũiguaga atĩ andũ mararũire na tiwe mũka wamũkora maya arehire out mũrata waku na we nowe wamaintroduce mũtumia koragwo ya understandable mũtumia agĩũka arehe mbara thaunyi na ngari agĩũka arehe mbara-rĩ ĩyo nĩ ũkũ understand ona nĩ tũteithagĩrĩria mũhiki ũcio uma nake ahũrwo agĩe mũtwe agethe mũrũme agethe mũhiki mũthuri wake kuoya athuri ene no mũhiki ũngĩ ahiki arĩ makĩrũa-rĩ marũĩra mũndũ wĩna mũka nyũmba endaga mũkenyita moko ũguo na kau gaceke karaikia moko-ĩ we tiga gũtigithania we atigithania